Ona indo ciothe nĩombire. Adamu na kĩũmba Hawa, erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra, makĩigua watho wa ngoma, Ngai nĩamatiganirie. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra e Ngai, tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Athuri na atumia mwĩtanĩra e Ngai, tũragai mwendanĩte nginya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Iguai anake na airĩtu, ona tũkenge mwarĩkia, gũciarwo nĩ kĩgongona, tũragai mwendanĩte. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Ũyũ nĩ watho wa Ngai, Jesu nĩwe mũira waguo. Maheirwo andũ arĩa atheru, matũre makirĩrĩirie. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Jesu ayatũmwo watho cia matũrire mengoro ĩmwe, tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make, magatongorio nĩ mwĩrĩ, metagwo thũ nĩ Jehova. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Ndamũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie, tondũ mekũmwĩra mwĩiye maathani mũikare tao. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Jehova arĩkia kũmba thĩ, ona indo ciothe nĩombire. Adamu na kĩũmba Hawa, erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Petero ambirwo-inĩ nĩ mũthamaki Nero Paulo mũira wa ma akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Anderea ohirwo na mĩnyororo ĩna moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Zebedi aregithirio mutwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ akuĩrĩire Efeso akiugaga endanai momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩenyenya wothe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Baritholomayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo e muoyo akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Toma gũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩrathwo na mĩguĩ akĩũragwo na mahiga momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Alufayo ahũrirwo na mahiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zerote agĩatũrwo na thoo momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahũrirwo na mahiga na kĩambwo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo, ũkĩrĩ mwega ndungata na ngombo ya wĩra wa Mwathani. Mũrĩega atirĩrĩri bũrũri aya, mũrĩega mathanwa ma wĩra wa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ngakena nĩ kũmenya nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai nĩkĩo ngoretwo ndĩ haha, na nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Na Ngai akũrathime nĩ gwĩtĩkĩra gũkorwo ũkĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na tũgakorwo twĩ hamwe na Ngai witũ, gĩkeno kĩa Ngai witũ gĩkonekana, thayũ wa Ngai witũ ũkonekana, na hinya wa Ngai witũ ũkonekana. Ngai witũ aromũrathima, Ngai witũ aromũririkana, na Ngai witũ arotwarana hamwe na inyuĩ maũndũ-inĩ mothe. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na maũndũ marĩa marĩ ho, na tũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa Ngai atũhete, na tũthiĩ na mbere na ũtungata ũrĩa Ngai witũ arekereirie igũrũ rĩa mũikarĩre na mũtũrĩre witũ. Rekei tũhoe. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru. Ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi ũrĩ hinya, ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Ndahoya gũthambio na thakame yaku na gũtherio nĩyo, mwĩrĩ-inĩ ũyũ nĩ tondũ nĩ hekarũ yaku. Theria athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na thakame ĩrĩa ĩraitĩkĩra mũtharaba igũrũ. Jesu kĩgongona kĩa ma wĩ mũtheru na wĩ mũthingu, na ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Jehova Ngai, ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Jehova Jire, ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Jehova Nisi, ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Jehova Shama. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno, na rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũhe ihinda rĩrĩ, twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Mũrata wa Ngai TV, na Theophilus TV, na Theophilus Church, nĩ tũtarũ tũrĩa ũtũhete twa kumagaria ngumo yaku. Nĩ thengiũ mũthamaki wa thamaki, nĩ thengiũ mwene thayũ, nĩ thengiũ mwene ũhoti. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Rĩtwa rĩaku rĩroambarara, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa ihinda rĩu watũhe, tũrũgame mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa ciana citũ kũiywo njata yao. We wĩ Ngai, ciana citũ itikũranĩrio ũtũũro, itigũkũranĩrio ũtũũro. Nĩ ndĩragũtĩa na ngagũkumia nĩ tondũ wa andũ atatũ tu arĩa ũraheire a kũrũgama mwanya-inĩ igũrũ rĩa kũmomora na kũharagania mĩbango yothe ya Caitani. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ namba ithatũ nĩ yaku, na nĩwe ũmĩthurĩte, na nĩwe ũramũranire. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru Ngai na nĩ rĩrĩ hinya. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi, tondũ nĩ kũigua maiguĩte mũgambo waku. Nĩ kwaria marĩtie, Jehova nĩ kuona monete, nĩ gũkena makenete nĩ ũtugi waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo Ngai kĩgongona kĩa ma, tondũ we nĩwe ũthuraga na wamũraga arĩa mekũrũgama mwanya-inĩ. O wĩra nĩ ũkoragwo ũũgaĩire mwene guo. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha Ngai kĩgongona gĩtheru. Jesu kĩgongona kĩa ma, twĩ moko-inĩ maku tũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Twĩ moko-inĩ maku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũtongorie wĩra-inĩ ũyũ. He hinya na ũhe ũhoti, na ũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa kiugo gĩaku. Tũgĩthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Danieli mathaa-inĩ maya, Jehova ũndongorie arĩ we kũgerera roho-inĩ waku mũtheru, na nĩgetha njarie ũrĩa ũrenda na ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Thank you. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Nĩ tũthiĩte wega na mũrigo ũcio ndĩrarĩ naguo mũritũ nĩ ndĩraiguire nĩ waũka, na nĩ wega nĩ tondũ wa kiugo kĩrĩa Ngai witũ aratũheire gĩ thĩiniĩ wa ibuku rĩa Thaburi 50, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haya, wĩra ũgayagwo ũrĩa ũtariĩ, na wĩra ũgayagwo nĩ mwene guo, na mwene wĩra kũrĩ ũrĩa agaĩte wĩra ũyũ, na ndũngĩũria kĩũria. Nĩ ngenaga nĩ Ngai nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wake, na nĩ ngenaga nĩ hinya wa Ngai na wĩhokeku wa Ngai witũ. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, Ngai arokũririkana we ũretĩkĩrire kũnyitanĩra na ithuĩ mathaa macio 24, Ngai akũrathime mũno. Nĩ wega kwaragia ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, nĩ wega kũrũgamaga mwanya-inĩ rĩrĩa twagĩa na ihinda rĩa kũrũgama mwanya-inĩ, na nĩgetha hinya wa Ngai ũkonekana. Nĩ kũrĩ mĩako mĩhũthũ mũno no yonekaga ta ĩ mĩritũ, kũmĩtharia nĩ mĩhũthũ. Nĩ kũrĩ maũndũ mahũthũ mũno no monekaga matariĩ ta kĩrĩma, no maũndũ macio kũmathengia nĩguo ũndũ ũrĩa mũhũthũ mũno. Ũguo kũrũgama mwanya-inĩ tũtikanetigĩre, tondũ nĩ kũrĩ na wĩra ũrutĩkĩte. Ihinda rĩrĩ ariũ na aarĩ a Ithe witũ, tũrĩ o ihinda-inĩ ta rĩrĩ rĩa mũthamaki Nebukadinesaru. Bwana asifiwe sana. Tũrĩ o ihinda-inĩ ta rĩrĩ rĩa mũthamaki Nebukadinesaru. Ũthamaki wa thĩ ũthamakaga thĩ, ndũthamakaga igũrũ. Ũthamaki wa igũrũ ũthamakaga igũrũ na ũgathamaka thĩ. Nĩwe ũcagũre ũthamaki ũrĩa ũkwenda ũgũthamakĩre. Bwana asifiwe sana. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia, na Ngai nĩ egũtũhotanĩra, na Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, nĩ ngwendaga twĩcirie ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo gĩthukĩ. Gĩthukĩ gũtirĩ mũndũ ũtoĩ ũhoro wakĩo. Na njũrie kĩũria, ũngĩenda gũkorwo wĩ gĩthukĩ kana wĩ mũtĩ? Ũngĩenda gũkorwo wĩ kĩ? Tondũ gĩthukĩ kiumaga mũtĩ-inĩ. No gĩthukĩ gĩkĩ nĩ gĩthundũkaga rĩngĩ. Na Ngai witũ nĩ Ngai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ta ingĩra thĩinĩ wa Danieli, ũingĩre thĩinĩ wa Danieli ĩyo 4, tũingĩre mũraini wa 26. Tondũ harĩ ũndũ ndĩrenda tũnyite, na harĩ ũndũ ndĩrenda tũrũgame mwanya-inĩ nĩ tondũ waguo. Na nĩ ngatho tondũ nĩ mũingĩrĩte na mwĩ kanitha inyuothe. Gĩũkĩriei acio me toro, ona ithuĩ tũkomaga rĩu mathaa manyinyi. Na mathaa macio Ngai nĩ atũteithagia na tũgakorwo nĩ twaruta wĩra ũrĩa Ngai atũhe. Ũngĩenda gũkorwo wĩ gĩthukĩ kana wĩ mũtĩ? Thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 4, mũraini wa 26, ĩroiga atĩrĩrĩ, ningĩ harĩa haathanirwo atĩ gĩthukĩ kĩu hamwe na mĩri yakĩo gĩikare gĩtarĩ gĩkũũre, ũguo noguo ũthamaki waku ũgaatũũra ũrũmĩtio ũrĩ o waku, rĩrĩa ũgaakorwo ũmenyete atĩ hinya wa gwathana uumaga matu-inĩ. Mũtĩ nĩ wĩrũgamagia na ndĩrenda kũheana example njega nawe ũkorwo wĩ mũtĩ. Na ndĩrenda kũheana ũhoro ũyũ nĩgetha ũũthikĩrĩrie na ũũigue. Na ndĩrenda tũthiĩ kahora thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli nyamũra-inĩ wa 26. Haha rĩ, hena gĩthukĩ na hena mĩri yakĩo, na nĩ gwathanwo gĩikare gĩtarĩ gĩkũre. Ũguo nĩ Ngai wathanaga gĩtina-inĩ, gĩtina-inĩ kĩa ũndũ o wothe nĩ Ngai wathanaga. Mũtĩ ũngĩtemwo, nĩ Ngai wathanaga gĩthukĩ kĩu kana gĩikare gĩtarĩ gĩkũre. Mwathani arogocwo. Gĩthukĩ kĩu gĩkoragwo na gĩtina kĩrũmu, gĩkoragwo na mĩri mĩrũmu, na nĩkĩo nĩ gĩcokaga gũthundũka rĩngĩ. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngwenda ũteithĩke nĩguo, ũhoro wa kĩhumo gĩaku. Ngai atangĩkũra gĩthukĩ na mĩri, Ngai atangĩkũra gĩthukĩ gĩkĩ na mĩri kana athane kĩũme, gĩtina kĩa mũtĩ wa ũhonokio gĩtingĩũma. Gĩtina gĩa ũtũũro waku gĩtingĩũma Ngai atangĩathana kĩũme. Mũndũ ũgwĩtwo Nebukadinesaru nĩ gwathanwo hathanirwo atĩ he gĩthukĩ na harathanwo hakerwo kĩ hamwe na mĩri yakĩo. Na Ngai agĩathana akiuga gĩikare gĩtarĩ gĩkũre. Ũthamaki-inĩ o wothe nĩ Ngai ũũninaga. Ũthamaki-inĩ o wothe nĩ Ngai ũũninaga. Mwathani arogocwo. Hinya o wothe nĩ Ngai ũũkũraga na akaũthengia. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Atĩ ningĩ harĩa haathanirwo atĩ gĩthukĩ kĩu hamwe na mĩri yakĩo gĩikare gĩtarĩ gĩkũũre, ũguo noguo ũthamaki waku ũgaatũũra ũrũmĩtio. O na rĩrĩa ũgũkorwo iherithĩrio-inĩ, ũthamaki waku no ũgũkorwo ũnyitĩrĩirwo nĩ Ngai. O na rĩrĩa ũgũkorwo ithamĩrio-inĩ, ũthamaki waku no ũgũkorwo ũnyitĩrĩirwo nĩ Ngai. Na wahananio na gĩthukĩ, tondũ nĩ ũtemirwo woima ũmũndũ-inĩ, meciria maku nĩ magarũrirwo matuĩka ta ma nyamũ. Mwĩrĩ waku nĩ ũgarũrirwo watuĩka ũrĩihũgagio na ime rĩa matu-inĩ. Mũikarĩre waku nĩ ũgarũrirwo, nĩ ũtemirwo, na watuĩka ndũgũikara State House hĩndĩ ĩngĩ. State House yaku nĩ nĩ gĩthaka, nĩ mũtitũ, ũikaranagie na mĩrũthi na ndegwa na maũndũ marĩa mangĩ. Kwĩ hĩndĩ tũhanaga ta tũharũrĩtwo mandaraka, no gĩtina gĩtikoragwo gĩ gĩkũre. Kwĩ hĩndĩ tũkoragwo tũhana ta twagithĩtio hinya, no gĩtina gĩtikoragwo gĩ gĩkũre. Kwĩ hĩndĩ tũgeragĩra ruo-inĩ, tũgeka maũndũ marĩa monagwo marĩ moru nĩ Jehova, no gĩtina kĩa ũhonokio gĩtikoragwo gĩgĩkũre. Kwĩ hĩndĩ twĩkaga maũndũ matekũgocithia Ngai, no gĩtina kĩa ũhonokio gĩtikoragwo gĩgĩkũre. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ta reke tũrore mũndũ wa Ngai ũgwĩtwo Samson. Mũtĩ nĩ watemirwo no ũgĩkũrwo maitho na njuĩrĩ ĩkĩenjwo. Bwana asifiwe sana. Na ĩkĩenjwo nĩ mũndũ mũka ũgwĩtwo Delila. No gĩtina kĩa ũhonokio na gĩtina kĩa hinya wa Samson ndwarĩ mũkũre. Bwana asifiwe sana. Samson gĩtina-inĩ gĩake mĩri ya kĩheo kĩrĩa ahetwo nĩ Ngai kĩa hinya gĩtiakũrũkĩte, ona njuĩrĩ yenjwo no yamerire rĩngĩ. Ũguo gĩthukĩ gĩkĩ no gĩgũthundũka rĩngĩ. Ithukĩ citũ iria twanatemwo na kũrĩa twanatemwo nĩ ihinda rĩa gũthundũka rĩngĩ, ariũ na arĩ ithe witũ. Na tũkũgĩa na maciaro mena hinya, tũkũgĩa na maciaro mena ũhoti, tondũ nĩ gũthundũka tũrathundũka rĩngĩ. Maũndũ maitũ mothe manaharaganĩra ũtungata-inĩ ũyũ, twanate indo nyingĩ ũtungata-inĩ ũyũ, twanorotwo, twanamenwo, twanokĩrĩrwo, no Ngai aririe na mũgambo kiugo-inĩ gĩake, kĩroto-inĩ kĩa Nebukadinesaru, atĩ gĩthukĩ kĩu hamwe na mĩri yakĩo gĩikare gĩtarĩ gĩkũre. Ũguo hĩndĩ ya magerio Ngai witũ nĩ amenyaga, hĩndĩ ya mathĩna Ngai witũ nĩ amenyaga, hĩndĩ ya kũgwa Ngai witũ nĩ amenyaga, hĩndĩ ya kũrũgama Ngai witũ nĩ amenyaga. No agĩathana gĩthukĩ gĩkĩ nĩ gĩakwa, mũtĩ ũyũ nĩ wakwa, nĩ niĩ ngũũtema ndĩũrorie mũtitũ. Mũtĩ ũyũ nĩ wakwa, nĩ niĩ ngũũtwara ũthiĩ ũcinwo makara. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta reke tũingĩre reference-inĩ ya ibuku rĩa Atirĩrĩri Bũrũri, nĩrĩo Judges kana Uamuzi, chapter number 16 verse 21. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ nao Afilisti magĩkĩmũnyita, makĩmũkũra maitho, makĩmũikũrũkia Gaza. Gĩkĩ ũyũ nĩ mũtĩ nĩ watemwo, na mũtĩ nĩ ũtemagwo nĩ andũ, ariũ na arĩ ithe witũ. Tũthiĩ kahora hau ibuku-inĩ rĩa Tirĩrĩ Bũrũri. Mũtĩ nĩ ũtemagwo nĩ kĩrĩndĩ. Nao Afilisti, nĩwaigua, Afilisti magĩkĩmũnyita, makĩmũkũra maitho, makĩmũikũrũkia Gaza, tondũ nĩ matũrĩte methanĩte na hinya wa Samson. Onawe nĩ ũtũrĩtwo wethanĩtwo nawe nĩ anointing ĩyo yaku, nĩ ũtũrĩte wethanĩtwo nawe nĩ ũhonokio ũcio waku. Makĩmũikũrũkia Gaza, makĩmuoha na mĩnyororo ya gĩcango, tondũ no maretigĩra nĩ mamũkũrĩte maitho, no no maramenya ĩno nĩ njamba yarahũka haha no ĩgũtũhurunja. Makĩmuoha na mĩnyororo ya gĩcango, nake agĩtũra athiaga e kũu nyũmba ya korokoro. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Gĩthukĩ gĩaku gũtiramakania mũtĩ waku ũtemetwo na njĩra ĩrĩkũ, no igũrũ nĩ rĩathanĩte gĩthukĩ kĩu gĩtikae gũkũrwo. Igũrũ nĩ rĩathanĩte mũtĩ ũcio gĩthukĩ kĩu gĩtikae kũmunywo hamwe na mĩri yakĩo, tondũ Ngai ndarĩkĩtie nawe. Nĩ thengiũ Ngai anaga kũrĩkia na ithuĩ. Twanekora mawaganu-inĩ, no Ngai ndarĩkĩtie na ithuĩ ũhonokio-inĩ. Twanekora mathĩna-inĩ, no Ngai ndanarĩkia na ithuĩ kiugo-inĩ gĩake. Wanekora hatĩka-inĩ, no Ngai ndarĩ akorwo arĩkĩtie nawe. Ke tũcoke hau harĩ ibuku rĩa Tirĩrĩ Bũrũri, reference ĩno ya tũrathoma. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, atĩ nao Afilisti magĩkĩmũnyita, makĩmũkũra maitho, makĩmũikũrũkia Gaza, makĩmuoha na mĩnyororo ya gĩcango. Nake agĩtũũra athiaga e kũu nyũmba ya korokoro. No rĩrĩ, ta thikĩrĩria ũigue. Ta thikĩrĩria ũigue. No rĩrĩ, thutha wa arĩkia kwenjwo-rĩ, njuĩrĩ ya mũtwe wake ĩkĩambĩrĩria gũcoka gũkũra. Haha nĩho ndĩrenda ũnyite, gĩthukĩ gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria gũthundũka. Ngai-rĩ, nĩ athanire, ndikũgiria Samsoni anyitũkio nĩ waganu, ndikũgirĩrĩria Samsoni enjwo njuĩrĩ yake, ndikũgirĩrĩria Samson akũrwo maitho, ona ndikũgiria aikũrũke kũrĩa Gaza, no gĩtina kĩa hinya wake mũtihota gũgĩthengia, tondũ no mũkĩmũrengire mũtwe. Njuĩrĩ yenjwo no ĩkũmera rĩngĩ. Atĩ no rĩrĩ, thutha wa arĩkia kwenjwo-rĩ, njuĩrĩ ya mũtwe wake ĩkĩambĩrĩria gũcoka gũkũra. Gĩthukĩ gĩkĩ gĩkĩambĩrĩria gũthundũra, tondũ mwene ũhoti nĩ agitĩrire ndũkamunywo na mĩri. Ngwĩciria nĩ tũratwarana wega. Haleluya. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Atĩ nao anene a Afilisti magĩkĩũngana othe nĩgetha marutĩre Dagoni ngai yao igongona inene. Igongona rĩrĩ rĩrarutwo, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ rĩa kũnyũrũria Ngai wa igũrũ, nĩ rĩa kũnyũrũria mũthamaki wa athamaki, nĩ rĩa kũnyũrũria Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti na Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Marutĩre ngai yao igongona inene, atĩ o na makene nĩ ũndũ moigire atĩrĩ, Ngai itũ nĩĩrekereirie Samsoni thũ itũ, ĩkamũneana moko-inĩ maitũ. Ĩĩ, ngai ici cianagooca rĩrĩa twanekora hatĩka-inĩ cia mawaganu. Ngai ici cianambarara rĩrĩa twanekora hatĩka-inĩ cia gwĩka maũndũ mataragocithia Ngai. No nĩ ihinda rĩa kũrekereria njuĩrĩ ĩmere hĩndĩ ĩngĩ. Tondũ gĩthukĩ gĩkĩ nĩ gĩakũũrĩtwo, mũtĩ ũyũ nĩ watemetwo, no gĩthukĩ ti gĩkũũre na kĩrĩ o na mĩri. Menyerera mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Reke tũcoke raini ya 23 tũtanaingĩra haha 24. To haha hena ũndũ ũngĩ ngwenda kwĩra andũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ Revelation 16:23 ĩroiga atĩrĩrĩ, atĩ nao anene a Afilisti magĩkĩũngana othe nĩgetha marutĩre, haha ũnyite wega, marutĩre Dagoni ngai yao igongona inene, o na makene, nĩ ũndũ moigire atĩrĩ, Ngai itũ nĩĩrekereirie Samsoni thũ itũ, ĩkamũneana moko-inĩ maitũ. Na hĩndĩ ĩrĩa andũ maamuonire, makĩgatha ngai yao, nĩ gũkorũo moigire atĩrĩ, Thũ itũ, Bwana asifiwe sana, thũ itũ, o na mũthũkia wa bũrũri witũ, ũrĩa woragire andũ aingĩ mũno thĩinĩ witũ, ngai itũ nĩĩmũrekereirie, ĩkamũneana moko-inĩ maitũ. Nĩ kũrĩ gĩkeno gĩkenagwo wĩ mũhunjia rĩrĩa ũroneka irabu-inĩ, wĩ mũhunjia rĩrĩa ũroneka itindo-inĩ iria irainĩrwo nyĩmbo iria itagĩrĩire. Nĩ kũrĩ gĩkeno gĩkenagwo rĩrĩa ũkũrĩtwo maitho ũkaingĩra ũmaraya-inĩ na ũkaingĩra ũtharia-inĩ. Nĩ kũrĩ gĩkeno gĩkenagwo nĩ ngai ici cia Dagoni, nĩ ngai ici itaragia na ngai ici itaiguaga, ikiuga nĩ ihinda rĩao rĩa kũrĩa na kũnyua. Nĩ ihinda rĩao rĩa kũrĩa na kũnyua. Nĩ ihinda rĩao rĩa gũkĩra magoce. Tondũ ngai yao nĩ ĩnyitĩte mũndũ ũgwĩtwo Samson, na makiuga ĩno nĩ thũ itũ ĩnyitĩtwo nĩ ngai itũ. Nĩ mũthũkia wa bũrũri, agĩtwo maũndũ mothe marĩa mũndũ agĩtagwo. Agĩtwo mũthũkia wa bũrũri. Na nĩ makũraga nĩ oragĩte Afilisti aingĩ. Kwĩ hĩndĩ amoragire na rũthĩa rwa ndigiri. Bwana asifiwe sana. Gĩkĩ nĩ gĩtina kĩrĩa Ngai aheanĩte nĩ aheanĩte, kĩrĩa Ngai ambararĩtie nĩ ambararĩtie. Kwĩ hĩndĩ Samson ahũrire andũ aya Filisti na rũthĩa rwa ndigiri, na kwĩ hĩndĩ athũkirie ngano yao na kũnyitithania mĩthige mĩting'oe. Akĩmĩgwatia mwaki akĩmĩikia ngano-inĩ yao. Nĩma nĩ mũthũkia wa bũrũri. No hinya ũyũ ahetwo nĩ Ngai, ũhoti ũyũ ahetwo nĩ Ngai, no rĩrĩa ihinda rĩake rĩa kũnyitũkio rĩakinyire, tondũ ndwagaga kũnyitwo mĩgwate, rĩrĩa anyitirwo mĩgwate nĩ Delila, njuĩrĩ yenjwo ona maitho makũrwo, Ngai agĩathana gĩtina kĩa ũndũ ũyũ gĩtigathire. Mwathani arogocwo. Gĩtina kĩa ũndũ ũyũ gĩtigathenge. Wanekora wĩ maũndũ-inĩ mataragocithia Ngai, Ngai nĩ athanĩte gĩtina gĩaku gĩtikahutio, mĩri yaku ndĩkahutio, nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wa Ngai. Ngai nĩ athanĩte. Ngai nĩ athanĩte gĩtina gĩaku gĩtikahutio na mĩri yaku ndĩkahutio. Ũguo ihinda rĩa gũthundũka no rĩgũkinya rĩngĩ. Take tũingĩre hau njuĩrĩ ĩkĩambĩrĩria kũmera, wambe wone thĩinĩ wa tiriri bũrũri. Ngai witũ nĩ mwega, Ngai witũ nĩ arĩ tha, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Njuĩrĩ ĩkĩambĩrĩria kũmera, njuĩrĩ ĩkĩambĩrĩria kũmera, Mwathani Ngai witũ aramũrathima. Njuĩrĩ ĩkĩambĩrĩria kũmera, ĩkĩambĩrĩria gũcoka gũkũra. Na yambĩrĩria gũkũra, hinya wa Samson ũkĩambĩrĩria gũcoka. Tarora mũndũ ũgwĩtwo Nebukadinesaru, atĩ no rĩrĩ, thutha wa arĩkia kwenjwo rĩ, njuĩrĩ ya mũtwe wake ĩkĩambĩrĩria gũcoka gũkũra. Njuĩrĩ yake yenjwo ya mũtwe wake ndĩaikarire o ũguo, njuĩrĩ nĩ ĩmeraga. Mũndũ ũgwĩtwo Nebukadinesaru, Ngai agĩathana, kĩroto gĩkiuga, nĩ Ngai wathanire, gĩthukĩ kĩu gĩtigakũrwo, gĩthukĩ kĩu gĩtigathengio, no nĩ ũgũtigithũkanio na andũ kwa ihinda. Twanahĩtĩria Ngai witũ, twanarakaria Ngai ũrĩa twendete, twanainamĩrĩra Ngai ng'eni, twanakia mĩaki ya kũngĩ, twanarutĩra Ngai ici magongona, twanathiĩ magongona-inĩ marĩa mainagĩrwo nyĩmbo iria itagĩrĩire, njuĩrĩ citũ ikĩenjwo, riri witũ ũgĩthenga wa ũhonokio, hinya wa ũthingu ũgĩthenga, mĩĩrĩ itũ ĩkĩgaca. No Ngai witũ nĩ arĩtie na mũgambo mũnene, mĩri ya ũndũ ũyũ ndĩgathenge. Athuri no matemwo mang'aũranio, atumia no matemwo mang'aũranio, no mĩri ya ciana nĩ ĩgũthundũka, mĩri itũ nĩ ĩgũthundũka. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Reke tũingĩre thĩinĩ wa tiri bũrũri ũcio raini ya 27, 27, 26 ya 26, 27. Mwathani Ngai witũ arotũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Ndĩrenda kũrũga ĩyo ĩmwe tũingĩre raini-inĩ ĩyo ĩngĩ. Atirĩrĩri bũrũri ĩyo tuma. Ndĩrenda tũingĩre raini ĩno ya 26, 27. Nake Samson agĩkĩĩra kamwanake karĩa kaamũnyitaga atĩrĩ, Gaka no gathuna. Bwana asifiwe sana. Ta reke, ta reka hutie itugĩ ici itiirĩte nyũmba ĩno, ndĩciigue, nĩgetha ndĩĩtiiranie nacio. Njuĩrĩ ikĩmera thũ ndĩkũmenya, tondũ mĩri ndĩamunyĩtwo. Na rĩrĩ, nyũmba ĩyo yaiyũrĩtwo nĩ arũme na andũ-a-nja, o nao anene othe a Afilisti maarĩ kuo. Nao andũ arĩa maarĩ nyũmba igũrũ maarĩ ta 3,000, a gũkũ thĩ matiataragwo, arũme na andũ-a-nja. Nao nĩ kwĩrorera meeroragĩra maũndũ macio ma mathekania mekagwo nĩ Samsoni. Aigirwo hau ta puppet athekagie andũ. No hakĩoneka gathuna ga kahĩĩ gagĩtuĩka maitho ma Samsoni. Gagĩtuĩka maitho ma Samson, kahĩĩ gaka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai arogũtũmĩra mũndũ atuĩke maitho maku. Hĩndĩ ĩyo rĩ, Thĩinĩ wa raini ya 28 rĩ, kiugo kĩa Ngai kĩroiga, nake Samson agĩgĩkaĩra Jehova, andũ aitũ arahũkai, tondũ mĩri ti mĩtinie, gĩthukĩ ti gĩkũre, tũkaĩre Jehova tũmwĩre ũrĩa twĩrirĩirie. Nake Samson agĩgĩkaĩra Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, Jehova Ngai, ndagũthaitha ũndirikane na ũhe hinya, ndagũthaitha Ngai, hinya wa mĩri ĩrĩa wahete rĩ, njokeria hinya wa ũtungata ũrĩa wahete Ngai rĩ, njokeria hinya wa bũrũri mwega ũrĩa watũhete rĩ, Ngai tũcokerie, ndagũthaitha Ngai, o ihinda rĩrĩ rĩmwe riki, nĩgetha ndĩrĩhĩrie maitho makwa merĩ harĩ Afilisti, oro ihinda rĩrĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ta reke ngũcokerere raini ya 28 na ngũcokerere raini ya na ngũthomere raini ya 29, raini ya 27, githĩ mũtiakĩigua ũrĩa ĩroiga? Nake Samson agĩgĩkaĩra Jehova, arahũkai athuri aya na atumia, nĩ mũkũrĩtwo maitho na mũkenjwo njuĩrĩ. Bũrũri nĩ ũkũrĩtwo maitho na ũkenjwo njuĩrĩ, no mũrerwo gĩtina kĩa bũrũri mĩri yakĩo ti mĩmunye, gĩtina gĩa kanitha mĩri yakĩo ti mĩmunye, no kanitha nĩ ũharaganĩtio na ũkenjwo na ũkamunywo njuĩrĩ. Nake Samsoni akĩrũgama agĩkaĩra Jehova, akĩmwĩra Jehova, akĩmwĩra atĩrĩ, Jehova Ngai, ndagũthaitha ũndirikane. Maya nĩ mahoya ma mũndũ wahehenjeka, mũndũ ũgerithĩirie nginya wĩra wa Ngai ruo-inĩ, mũndũ ũgerithĩirie nginya wĩra wa Ngai ũmaraya-inĩ, mũndũ ũgerithĩirie nginya wĩra wa Ngai wanangĩki-inĩ na ũhoi-inĩ wa mĩhianano. Samsoni agĩkaĩra Jehova tondũ gĩtina gĩtiarĩ gĩkũre, gĩtina gĩtiarĩ kĩmunye. Agĩgĩkaĩra Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, Jehova Ngai, aramwĩta na marĩtwa mothe, ndagũthaitha ũndirikane. Haha nĩ gũthaitha na ariũ na arĩ ithe witũ, ndagũthaitha ũndirikane na ũhe hinya, ndagũthaitha Ngai, o ihinda rĩrĩ rĩmwe riki, nĩgetha ndĩrĩhĩrie maitho makwa merĩ harĩ Afilisti, oro ihinda rĩrĩ. Twĩ moko-inĩ ma andũ ageri ngero, twĩ moko-inĩ ma Afilisti, megũkũra kanitha wa Ngai maitho, megũkũra andũ a Ngai maitho, mekwenja andũ a Ngai njuĩrĩ. No na inyuĩ rũgamai na mũthikĩrĩrie arĩithi na athĩnjĩri Ngai. Ngai witũ nĩ atũhete ihinda, na Ngai witũ nĩ egũtũririkana, tondũ mĩri ya ũhonokio ti mĩmunye, nĩ mũtĩ ũtemetwo. Mĩri ya ũhonokio ti mĩmunye, mĩri ya ũthamaki wa Jesu Kristo ti mĩkũre na ti mĩmunye, nĩ ĩgũthundũka. Na ithuĩ tondũ nĩ tũkũrĩtwo maitho, na twĩtĩkĩre nĩ tũkũrĩtwo maitho, na ithuĩ tondũ nĩ tũrutĩtwo riri-inĩ wa Ngai, tondũ njuĩrĩ nĩ nyenje, Mwathani arogocwo, tondũ nĩ twĩkĩte maũndũ matekũgocithia Ngai, nĩ twĩkĩte maũndũ matekwambararithia Ngai, tũkaĩre Ngai wa igũrũ, tũmwĩre Jehova Ngai, Jehova Ngai, ndagũthaitha ĩtĩkĩra tu kũndĩhĩria maitho maya makwa merĩ harĩ Mũfilisti ũyũ ũtaruaga, harĩ Mũfilisti ũyũ ũtarĩ na tha. Jehova Ngai, ndagũthaitha ũnjĩtĩkĩrie na ũhe hinya na ũhoti na ũhe ihinda rĩa kuga wĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ihinda rĩa kwarahũka, ariũ na arĩ ithe witũ, na nĩ ihinda rĩa kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, nĩgetha hinya wa Ngai wonekane, na hinya wa Ngai na ũtorania wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũgwĩtwo Samson agĩkaĩra Ngai, agĩkaĩra Ngai, akĩra Ngai, ndagũthaitha hotithia ndĩrĩhĩrie maitho makwa, ndĩrĩhĩrie woni wakwa, na nĩ ũĩ ngũhe thiri ĩmwe ya maitho. Maitho nĩ ũguũrio. Maitho nĩ ũguũrio. Ndĩrĩhĩrie maitho makwa merĩ harĩ Afilisti o ihinda rĩrĩ. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nake Samson agĩkĩnyita itugĩ icio cierĩ cia gatagatĩ iria ciatiirĩte iria ciatiirĩte nyũmba ĩyo. Ũguo nĩ itugĩ nĩ pillars iria ciatiirĩte nyũmba ĩyo. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga agĩĩtirania nacio. Kĩmwe agĩkĩnyita na guoko gwake kwa ũrĩo, na kĩrĩa kĩngĩ agĩkĩnyita na guoko gwake kwa ũmotho. Gũgĩcoka gũgĩthiĩ atĩa? Kĩmwe agĩkĩnyita na guoko kwa ũrĩo, na kĩmwe agĩkĩnyita na guoko gwake kwa ũmotho. Na tũraria ũhoro wa gĩtina. Kĩroto nĩ kĩarotwo, kĩoneki nĩ kĩonwo, atĩ gĩtina gĩtikae kũmunywo. Kĩroto-inĩ kĩa mũthamaki wetagwo Nebukadinesaru. Tũtikariganĩrwo ĩno nĩ reference, tũtikae kũriganĩrwo. Atĩ nake Samson agĩkiuga atĩrĩ, ndĩrokuanĩra na Afilisti tondũ nĩ agĩte bata wa gũtũũra. Rĩrĩ nĩ ihoya ahoire. Na korwo nĩ erire Ngai honokia andũ aya makĩyonagĩra ona ndĩ mũkũre maitho. Akĩona rĩu maitho tondũ nĩ magĩthire rĩ. Njuĩrĩ nĩ ĩgĩcokire ĩ. No ngũtũra njĩraga andũ manyite na kamũtĩ ũguo. Nake Samson agĩkiuga atĩrĩ, ndĩrokuanĩra na Afilisti. Agĩkĩinamĩrĩra, akĩruta hinya wothe, hinya ũrĩa wothe aarĩ naguo, nayo nyũmba ĩyo ĩkĩgwĩra anene, o na andũ othe arĩa maarĩ kuo thĩinĩ. Tondũ ũcio andũ arĩa oragire agĩkua maarĩ aingĩ gũkĩra arĩa oragire hĩndĩ ĩrĩa aarĩ muoyo. Hĩndĩ ĩyo ariũ a ithe, o na andũ a nyũmba ya ithe, magĩikũrũka makĩmũkuua, makĩmwambatia, makĩmũthika gatagatĩ ga Zora na Esitaoli. Esitaoli, rĩĩtwa rĩu rĩgĩtaũrwo nĩ rĩrĩ na ũtaũri warĩo. Zora na Esitaoli, o handũ harĩa haathikanagwo ha Manoa, nĩ kaburi. Nĩ ũrĩa hakoragwo haamũrĩtwo kaburi thĩinĩ wa famĩlĩ. Mũthuri ũyũ ũgwĩtwo, kana famĩlĩ ĩno ya Manoa, nĩ yamũrĩte handũ ha gũthikanagwo. O ta ũrĩa ona inyuĩ kwanyu mwanarengerwo mũgũnda nĩ guka wanyu mũkerwo, haha ciana cia ciana ciakwa nĩho marĩthikagwo. Nĩ kũrĩ angĩ makĩaragia makoiga, ĩno nĩ natharĩ ya kũrera ciana cia ciana ciakwa, ũguo mũgũnda ũyũ ndũkanatũrwo. Esitaoli nĩ kuga kaburi, na nĩ harĩa hamũrĩtwo nĩ mũthuri ũyũ ũgwĩtwo Manoa, ithe wa Samson. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na mũndũ ũgwĩtwo Samson aatirĩrĩire Isiraeli mĩaka 20 arĩ mũtirĩrĩri bũrũri. Na mĩaka twendi mũndũ e wathani-inĩ nĩ mĩaka mĩingĩ. Na nĩkĩo ũrona ona anene aitũ matirĩ handabu no megwĩka atĩ no mekuga mongerere mĩaka, nĩ megũcenjia gatiba. Tondũ ũnene gũtirĩ mũndũ ũũthũire. Na kũu nĩ kwaga handabu, kũu nĩ kwaga mĩtugo. Tondũ nĩ kwĩyenda, nĩ roho wa kwĩyenda, roho wa ũkoroku. Ngai nĩ ateithie, Ngai nĩ arũĩrĩre bũrũri, na Ngai nĩ aririkane bũrũri wa Kenya. Ũhoro ũcio ndawarĩtie ta mĩaka ĩna mĩthiru kana ĩtano, ngĩmera nĩ gũgoka wathani ũkenda kũgarũra gatiba ĩno nĩgetha ũtũre itĩ-inĩ. Nĩ ndarĩtie ũhoro ũcio. Na ndiaragia ta ndĩ bũrũri wa ũgeni, na ndiaragia ngĩĩtigagĩra, njaragia ngĩhe andũ ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũgũcenjia kana ũgarũrũke. Na gĩtina kĩaguo Ngai ndereka kĩmunywo nĩ mũndũ, mĩri yaguo Ngai ndereka ĩkũrũke. Gĩtina kĩa ũhoro ũyũ nĩ kĩrũmu tondũ kĩna mwene. Gĩtina kĩa ũhoro ũyũ kĩna Ngai. Nĩ tondũ wa andũ kwĩyenda nĩ megũka na mahĩtũkie gatiba na mekuga nĩ inyuĩ mwahĩtũkia na mũkũhe mũndũ 500 matano ngiri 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 ngiri. Mwaka wa 2028 ũcio nĩguo ũgũkorwo wĩ wĩra. Kana mbere ũkũheo matano tondũ we ndũkĩrĩ mũrĩi mũno, we kwanja ndũngĩnina matano, wĩ level ya matano. Nĩ ũgwati, shame on you. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai witũ nĩ arĩ hinya na nĩ arĩ ũhoti. Samsoni atirĩrĩire mũndũ ũgwĩtwo Mũisiraeli e mũtirĩrĩri bũrũri mĩaka 20. Mwathani arogocwo. Ta reke tũcoke na harĩa ũguo raini ya 26. Raini ya 26. 24, 25, 26. 24, 25, 26. Nĩgetha ngwĩre ũndũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ariũ na arĩ ithe witũ, arahũkai tondũ gĩtina kĩa ũhonokio bũrũri-inĩ ũyũ, mĩri yakĩo ti mĩkũrũku. Gĩthundũke rĩngĩ na gĩthundũke na hinya mũingĩ. Gĩconorithie Afilisti arĩa makũũrĩte bũrũri maitho, Afilisti arĩa makũũrĩte andũ a Ngai maitho, Afilisti arĩa makũũrĩte, menjete andũ a Ngai. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, Na hĩndĩ ĩrĩa andũ maamuonire, makĩgaatha ngai yao, nĩ gũkorwo moigire atĩrĩ, Thũ iitũ, Bwana asifiwe sana, o na mũthũkia wa bũrũri witũ. Ta njĩrai mũthũkia wa bũrũri witũ nũ? Mũthũkia wa bũrũri witũ nĩ mbeca. Tondũ waheo 500 ũriganagĩrwo nĩ right ciaku. Waheo ngiri ugaga mũndũ no gĩthirĩ wa nding'ũri. Ndakũhe 5 ũkoiga mũndũ no John. John juu. Bwana asifiwe sana. Ndakũhe 8 ũkoiga John nĩ egũikaranga wathani-inĩ. Ona mũthũkia wa bũrũri witũ. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa woragire andũ aingĩ mũno thĩinĩ witũ. Ngai itũ nĩ ĩmũrekereirie ĩkamũneana moko-inĩ maitũ. Bwana asifiwe sana. Samson nĩ gũtũmwo atũmĩtwo nĩ Ngai. Na haha kũrwo maitho-rĩ, haha kũrwo maitho-rĩ, ihoya-inĩ rĩake ahoire ihoya rĩa ruo. Nĩ ihinda rĩa kũhoya ihoya rĩa ruo, tondũ tũrathekererwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe. Ta thoma haha thĩinĩ wa raini ya 25, na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa ngoro ciao ciaiyũrĩtwo nĩ gĩkeno, magĩkiuga atĩrĩ, Samsoni nĩetwo oke eke maũndũ ma gũtũthekia. Atuĩkĩte comedian. Andũ maratuĩka comedian na kwendia rũrĩrĩ. Andũ maratuĩka comedian na kwĩhithanĩra. Ariũ na aarĩ, ũcio nĩ ũcomedian wa ngoma. Ngai witũ arotũteithia. Andũ maratuĩka comedian na gũthũkia bũrũri. Atĩ Samson nĩ oke eke maũndũ ma gũtũthekia. Makĩmũtua comedian, njamba ya Ngai makĩmĩtua comedian. Mũruti wa wĩra wa nyũmba ya Ngai, mũtirĩrĩri bũrũri mũnene mũno, agĩtuo comedian. Atĩ nĩ oke atũgeithie na atwĩre atũraga atĩa kũu thĩinĩ, kĩnyũrũri. Nake Samson akĩambararia moko make akiuga, Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie kwĩna nduma ĩ tondũ ndarakĩona na niĩ ndĩ kũraya na ũtheri ũcio Mwathani nyita makinya makwa ingĩenda kuona kũraya nyonia. Tiga ũigue. Ndiũĩ kana nĩ wega kũhoya ũhoro ũyũ. Nĩ ndendaga kwĩmenyera njĩra niĩ na ngethũkia. Maitho makwa makĩona nderira. Ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ. Ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie ma. Tondũ ũtũmĩte ngũrwo maitho na nyenjwo njuĩrĩ. Akĩnyitithio gatugĩ nĩ kamwana kau ka mwarĩ wa nyina. Rĩu mwathani wakwa njohera macio mothe. Mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩthirĩte. Rĩu ndakũhoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie. Ti ona rĩu nĩngenete mũno nĩ tha ciaku, nĩguo nĩũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio, na gwakĩa niĩ nĩngakuona, Mwathani wakwa na ngwende mũno. Kũngĩkĩa nyone nguanĩire hamwe na Afilisti ndĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Nĩ ngakena mũno Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Tekĩra raini ya 22 na 23. 22 na 23. Twĩ reference-inĩ ya Danieli na twĩ thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Tiriri Bũrũri. Na ngũririe atĩrĩrĩ, ũngĩenda gũtuĩka mũtĩ kana gĩtina? Tondũ gĩkĩ gĩtina kĩa mũtĩ nĩ kĩerwo gĩtikakũrwo mĩri yakĩo. Atiriri Bũrũri 16, reke tũingĩre 22, 22. Bwana asifiwe sana, na 23. No rĩrĩ, thutha wa arĩkia kwenjwo-rĩ, njuĩrĩ ya mũtwe wake ĩkĩambĩrĩria gũcoka gũkũra. Rĩu Mwathani wakwa njohera macio mothe. To njuĩrĩ nĩ ĩkĩenjirwo. Mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩ thirĩte. Rĩu tũrenda tũrũgamĩre hau 23. Rĩu ndakũhoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie. Akĩnyitithio rũthingo mwena ũyũ na mwena ũyũ. Anene a Filisti rĩ, no gũtheka maratheka. Mareciria no kũrutĩra mararutĩra ngai yao magongona. Yathira hinya. Hallelujah. Yathira hinya. Rĩu mwatha ndekũnyitanĩra na ngai ĩno. Rĩu Mwathani wakwa njohera macio mothe. Tondũ nĩwe weneanĩte moko-inĩ ma Dagoni. Mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩ thirĩte. Mũbango ũrĩa wabangĩtwo nĩ Afilisti na Dagoni nĩwe gwĩtwo Delila. Rĩu ndakũhoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie. Ona rĩu nĩngenete mũno ndĩ tha ciaku, nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio, na gwake niĩ nĩngakuona Mwathani wakwa na ngwende mũno. Ugai ameni. No tũthiĩte andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia mũno. Na Ngai witũ arotũhotanĩra mũno. Ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ngai amwĩke maũndũ mega ma ũtugi na Ngai amũtoranĩrie mũno. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe, gĩtina gĩtie mũnyũ. Reke tũingĩre raini ya 31 thĩinĩ wa Tiriri Bũrũri raini ya 31 Tiriri Bũrũri 16 raini ya 31 tũrĩkĩrĩrie hau. Ngwĩciria nĩ mwanyita ũhoro wa gĩtina. Na ũrĩa ũtananyita njĩra ndinanyita ũndũ hau, niĩ no kuona nguonaga ũgĩthiũrũrũka ũguo na gĩtĩ. Hĩndĩ ĩyo ariũ a ithe o na andũ othe a nyũmba ya ithe magĩikũrũka makĩmũkuua. Makĩmwambatia makĩmũthika gatagatĩ ga Zora na Ezitaoli, o handũ harĩa haathikanagwo ha Manoa ithe. Nake aatiirĩrĩire Isiraeli mĩaka mĩrongo ĩĩrĩ. Mĩaka mĩrongo ĩĩrĩ-rĩ, na ihinda rĩu anyitirwo agĩikio korokoro na akĩenjwo njuĩrĩ-rĩ, Ngai nĩamuoheire na akĩmũririkana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Tareke tũcoke harĩa raini ya ikũmi, Atirũ Bũrũri 16 chapter 10, ndĩmwĩre ũrĩa ndĩrenda kũmwĩra, tũcoke tũcoke ibuku-inĩ ritũ rĩa Danieli 4:26. Ndamwĩrire ibuku rĩrĩ rĩna reference nyingĩ tũngĩtua gwetha. Ta thikĩrĩria. Ningĩ Delila akĩra Samsoni ũũ, Atĩrĩ, wee nĩ itherũ ũningĩte, ũkanjĩra ndeto cia maheeni. Rĩu ndagũthaitha, ta kĩnjĩre kĩrĩa ũngĩohwo nakĩo. Ta thikĩrĩria ũigue na ũnjĩre mũgambo ũyũ. Andũ nĩ matige itherũ na bũrũri. Andũ nĩ matige itherũ na kanitha. Andũ nĩ matige itherũ na andũ a Ngai. Nĩ itherũ mũringanĩte wĩra-inĩ wa Ngai. Roho ũyũ no taguo warĩ na Delila. Wa kuona nĩ arahenio. Onawe nĩ wonete ta ũrahenio nĩ kanitha. Ona inyuĩ nĩ muonetio ta mũrahenio nĩ athĩnjĩri Ngai. Nĩ roho warahũkĩte wa Delila. Erire Samsoni mũndũ wa Ngai nĩ ũningĩte itherũ. Nĩ ũnjikĩtie itherũ. Ningĩ Delila akĩra Samson ũũ atĩrĩ, we nĩ itherũ ũningĩte. Ũkanjĩra ndeto cia maheni. Rĩu ndagũthaitha ta kĩnjĩre kĩrĩa ũngĩohwo nakĩo. Kĩrĩa kĩgongona kĩa Ngai kĩngĩohwo nakĩo, ũthikĩrĩrie na ũigue. Nĩ gĩcambanio. Nĩ ũiru, nĩ rũthũũro, nĩ rũmena. Nĩ kũigĩrĩrwo igenyo. Kĩu nokĩo kĩngĩoha kĩgongona kĩa Ngai. Kĩu nokĩo kĩngĩoha anointing ya Ngai. Kĩu nokĩo kĩngĩoga hinya ũrĩa tũkuĩte cianda-inĩ citũ. Delila e wĩra-inĩ wake wa kuoha hinya na ũhoti wa Ngai kanitha-inĩ wa Ngai. Delila nĩ aingĩrĩtie itherũ wĩra-inĩ wa Ngai. Ambai mũtige kuona kũhenia mũndũrũme. Ambai muone roho ũingĩrĩte kĩgongona-inĩ, roho ũingĩrĩte bũrũri-inĩ. Ũkaringa itherũ wĩra wa Ngai. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũririkana. Na Ngai witũ arotũhotanĩra. Nake akĩingĩria itherũ. Akĩmera mũngĩnjoha rĩ, nake agĩkĩmwĩra atĩrĩ, mangĩnjoha na mĩhĩndo mĩtungu ya muogothano ĩtarĩ yarutithio wĩra-rĩ, ndaga hinya nduĩke o ta andũ arĩa angĩ. Tũrendwo tũtuĩke andũ a kawaida. Nĩguo andũ aingĩ marerirĩria. Twĩrĩtwo nginya tũgũre tukutuku. Tũgakuage na kũu bara. Twakĩgũra tukutuku ithuothe arabu. Akuo na akuani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Mũtikaguoyohio nĩ kĩrĩndĩ. Wĩra ũyũ nĩ mĩri yaguo ti mĩkũre. Delila agĩkĩoya mĩhĩndo mĩtungu ya muogothano, akĩmuoha nayo. Agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩ, Samson, wĩ mũkore nĩ Afilisti. Nao andũ a kũmuohia maikarĩte kanyũmba kaarĩ thĩinĩ wa iria ingĩ, nake akĩmĩtuanga o ta ũrĩa angĩtua uthi, ikĩmuuma moko. Hĩndĩ ĩrĩa twĩ na hinya, kei tũtige itherũ na wĩra wa Ngai. Nĩ kũrĩ andũ makwĩhithĩire marore kana nĩ ũgũtobora. Aya nĩ kwĩhithĩra mehithagĩra Samson marore kana nĩ ekũhota gũtuanga mĩhĩndo. Tigai gwĩtigĩra arĩithi na mũtige kũmaka na mũtige kũguoyohio nĩ kĩrĩndĩ. Tigai kũguoyohio nĩ mĩario ya andũ. Mamwĩhithĩrie kanyũmba karĩ thĩinĩ marore kana nĩ mũgũtuanga mĩhĩndo. Marore kana anointing yanyu nĩ ĩgũthira. Arahũkai mũtungate Ngai ũrĩa we. Ngai ũtegũcenjia na Ngai ũtekũgarũrũka. Maandĩko maroiga, Ningĩ Delila agĩkĩĩra Samsoni atĩrĩ, Kuuma o ihinda rĩa mbere, o na rĩu no itherũ ũningaga, ũkanjĩra ndeto cia maheeni. Rĩu ta kĩnjĩre wega kĩrĩa ũngĩohwo nakĩo. Nake agĩkĩmwĩra atĩrĩ, No ũtonyanirie ciohe ici mũgwanja cia njuĩrĩ ya mũtwe wakwa na ndigi cia mũtambo wa gũtuma taama. Na no igue njuĩrĩ ciarĩ ciohe cigana? Ciarĩ mũgwanja. Ciarĩ cia namba ya Ngai. Ngurũrĩ ya Ngai ĩkĩnyita ĩkĩohithanio. Ithuĩ njuĩrĩ citũ itikuohithanio nĩ Delila. Njuĩrĩ citũ itikuohithanio nĩ mĩgambo ya andũ me Kenya kana me nja ya Kenya. Niĩ yakwa ndĩkuohithanio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũtegetwo na njĩra nyingĩ. No Nebukadinesaru akĩrota kĩroto na mũgambo ũgĩũka mĩri mĩri ya gĩthukĩ kĩu ndĩngĩenyenyeka. Ũhonokio wa Jesu Kristo ndũngĩenyenyeka. Maathani ma Ngai ikũmi matingĩenyenyeka. Kiugo gĩkĩ kĩa Ngai gĩtingĩenyenyeka. Kiugo gĩkĩ kĩa Ngai gĩtingĩenyenyeka. Na ndũgeke andũ ũkenie andũ, ndũkagarũrũke. Nyonaga mũndũ ambĩrĩria thabarĩ njega agacoka akagarũrũka akona ta egũtorio, aga compromise. I will never compromise na mũndũ ona ũrĩkũ. Ngũrũgama ũguo. Bwana asifiwe sana. Na kũngĩ ona gũtirĩ Ngai waragia, nĩ maheni, nĩ kwenda gũ compromise. Mbara yakwa ndĩngĩninwo nĩ mũndũ, no ĩninirwo nĩ Ngai. Hinya wakwa ndũngĩninwo nĩ mũndũ, no ũninirwo nĩ mwene ũhoti. Na nĩngatarĩrwo mĩaka. Atuĩkire mũhunjia mĩaka mĩrongo ĩrĩ. Atuĩkire mũhunjia mĩaka mĩrongo ĩna. Samson nĩatareirwo matukũ. Na ũhoro wa kwenjwo njuĩrĩ na gũkũrwo maitho kwarĩ o hau thĩinĩ wa mĩaka-inĩ ĩyo mĩrongo ĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Na Ngai witũ nĩ arĩ hinya na nĩ arĩ ũhoti. Niĩ ndingĩ compromise na andũ na ndingĩtĩkĩra gũkũinamĩrĩra atĩ nĩgetha ndũgacambie rĩtwa ndũge cambia biũ ongea umalize alafu uende ukalale. Ndikuogo ndikũnyitithania njuĩrĩ ciakwa na uthi. Oh. Niĩ nĩ njũĩ gĩtina ũrĩa kĩroiga. Nĩ njũĩ mũgambo wa ũrĩa ũnjĩtĩte ũrĩa ũroiga. Nĩ njũĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩranjatha. Hallelujah. Alafu nĩ njũĩ ũrĩa njĩtagwo. Tiga ũguo muga andũ matiĩyũĩ. Niĩ nĩ ndĩyũĩ. Niĩ njĩtagwo John Gĩthire Nding'ũri. Ahunjia matiĩyũĩ. Niĩ nĩ ndĩyũĩ. Haiya. Ũkaũnjũria nĩ ngũkwĩra nĩ ndĩyũĩ. Ngai witũ arotũteithia. Na Ngai witũ arotũhotanĩra. Twĩ thĩinĩ wa Danieli inya raini ya 26. Ngwĩciria nĩ wanyita ũhoro wa gĩtina kĩu. Na tũgũthomete atĩrĩrĩ, ningĩ harĩa ningĩ harĩa hathanirwo atĩ gĩthukĩ kĩu hamwe na mĩri yakĩo gĩikare gĩtarĩ gĩkũre. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ũguo noguo ũthamaki waku ũgatũũra ũrũmĩtio ũrĩ o waku. Ũhonokio witũ ũgũtũũra ũrũmĩte ũrĩ o witũ. Hinya wa Ngai witũ ũgũtũũra ũrĩ o hinya wa Ngai witũ. Tigai kwagagio nĩ andũ makĩmũguoyagia magĩmwĩra gũtirĩ Ngai. Na atĩ kanitha-inĩ gũtirĩ Ngai. Tigai kũguoyohio nĩ andũ. Andũ nĩ matige gũturwo nĩ wĩra ũrĩa Ngai ararutĩrwo. Atĩ ningĩ harĩa hathanirwo atĩ gĩthukĩ kĩu hamwe na mĩri yakĩo gĩikare gĩtarĩ gĩkũre. Ũguo noguo ũthamaki waku ũgatũũra ũrũmĩtio ũrĩ o waku. Rĩrĩa ũgakorwo ũmenyete atĩ hinya wa gwathana umaga matu-inĩ. Rĩrĩa ndamenyire hinya wa kũhunjia umaga matu-inĩ. Hinya wa gwĩtĩkia Ngai umaga matu-inĩ. Hinya wa gũthaithana umaga matu-inĩ. Na gĩtina nĩ gĩathanwo atĩ nginya mĩri yakĩo gĩikare gĩtarĩ gĩkũre. Ngĩra Ngai nĩ thengio. Bwana asifiwe sana. Nĩ thengio we ũheanaga hinya wa gwathana. Nĩ thengio we ũheanaga hinya wa ũrutani. Nĩ thengio we ũheanaga hinya wa ũthamaki. Ikara ũmenyete okorwo ndũroĩ atĩ hinya wa kũhunjia na hinya wa kũrutana na hinya wa gũtungata ũcio wĩnaguo umaga kũrĩ Ngai. Nebukadnezaru ndamenyaga. Nĩ athiaga ũguo akariganĩrwo. Ahana mũndũ ũrwarĩte kĩbaba nĩ agũaga rĩmwe. Rĩmwe kwĩ Ngai rĩmwe gũtirĩ. Rĩmwe Ngai agocwo rĩrĩ rĩngĩ ndekũgocwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno ariũ na aarĩ a ithe witũ. Nĩ mwaigua atĩ hinya wa kĩ wa gwathana umaga matu-inĩ. Hinya wa ũthamaki umaga matu-inĩ. Ona inyuĩ mũrĩ itĩ-inĩ mũthikĩrĩrie na mũigue, hinya wa gwathana umaga matu-inĩ. Hinya wa gũkorwo wĩ wabici ĩyo nĩgetha ũiye mbeca nyingĩ cia NSSF na cia SHA na cia kĩrĩa kĩngĩ, hinya ũcio ũkũhete wabici umaga matu-inĩ. Ruta wĩra wega. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hinya wa gũtungata Ngai ndũrĩ kũndũ kũngĩ umaga. Hinya wa gũtorania umaga matu-inĩ. Hinya wa ũhotani umaga matu-inĩ. Hinya wa kũhonania wĩ gĩtanda-inĩ kĩu ũrĩ umaga matu-inĩ. Ndũrĩ moko-inĩ maya makwa, no moko nĩ marathimĩre wĩra ũcio, ngakũigĩrĩra moko tondũ nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. No hinya ũrĩa wĩ moko-inĩ umaga matu-inĩ. Bwana asifiwe sana. Hinya wa gũtorania umaga matu-inĩ. Nĩwona kawabici kau ũretĩa nako? Eh, ndũgũkinyia mĩaka 80 kuo kana ona 65 no hinya kana 75 no hinya. Kwĩ hĩndĩ ũgũkũra ikonde ici igucanĩrĩre ũragie kũria nũ wĩ njanyume kwĩragwo ũrĩa nĩwe warĩ bishopu wa kanitha wetagwo Theophilus Church ĩka wega rĩu ũrahota ũrĩa nĩwe warĩ bishopu wa kanitha ũrĩa wĩtagwo Moving Altar Church ũrĩa nĩwe warĩ bishopu wa kanitha ũcio Rĩu atigĩire rĩrĩ, atigĩire andũ makĩananga kanitha kana makĩruta wĩra kũmũkĩra. Andũ arĩa matigĩirwo kanitha-rĩ, bishopu ekaga maũndũ marĩa monagwo marĩ mega nĩ Jehova. No arĩa matigĩirwo-rĩ, mekaga maũndũ marĩa monagwo marĩ moru nĩ Jehova. Maũndũ nĩ maya. Bwana asifiwe sana. Atigĩire ciana ciake cia kĩroho-ĩ, na airĩtu ake a kĩroho-ĩ, anake ake a kĩroho-ĩ, magĩka maũndũ marĩa monagwo marĩ moru nĩ Jehova. Magĩka maũndũ marĩa monagwo marĩ mega nĩ Jehova. It's upon you. Bwana asifiwe sana. No gĩtina mĩri ndĩgũkũrwo. No gũgoka mũndũ oige mũndũ ũrĩa rĩ Ta makokire agĩkinya makinya ma gukawe wa kĩroho. Okire agĩthengia ũru ũrĩa wothe warĩ ho. Ũguo nĩguo rũgano rũthiaga. Nĩ mũthomaga tarĩ nobo. Ũguo wona gũkĩrwo mũthamaki ũcio rĩ, agĩka maũndũ marĩa monagwo marĩ moru nĩ Jehova. Mũriũ agĩũka agĩka maũndũ marĩa monagwo marĩ mega nĩ Jehova. Hagĩũka ũngĩ, akĩagana gũkĩra gukawe. Hagĩũka ũngĩ ningĩ, agĩka maũndũ mega gũkĩra gukawe, agĩkenia Jehova-ĩ. Mũtireke tũkenie Ngai rĩu tũrahota. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ gĩtina, nĩ mwanyita? Andũ a Mwathani, twĩ hamwe kana nĩ mũthire? Kamũrakarire? Kamũrakarire nini? O, no tũkũ inyuĩ rakarai biũ no no tũgũcoka tuonane hwaĩ-inĩ mũtikamake. You are my people. Inyuĩ rakarai biũ to ngũmwĩra biũ tũcoke tuonane haha hwaĩ-inĩ tũthikĩrĩrie mũgambo wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Na Ngai witũ nĩ arĩ hinya na nĩ arĩ ũhoti. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Raini ya 27 ĩroiga atĩrĩrĩ, tondũ ũcio we mũthamaki witũ, reka ũtaarani ũyũ wakwa wĩtĩkĩrĩke nĩwe, na rĩkorwo mwanjigua. Reke ũtaarani ũyũ wakwa wĩtĩkĩrĩke nĩwe. Wega waku no ũtigane na mehia maku, ũcoke gwĩka o maũndũ ma ũthingu marĩa makenagia Jehova. Ta igua mũgambo. Tondũ ũcio we mũthamaki witũ, tondũ ũcio we mũrũ wa maitũ, tondũ ũcio we gavana witũ, seneta witũ, MCA witũ, MPA witũ, andũ arĩa othe marĩ wabici-inĩ ciao kĩũmbe na cia thirikari, ũtarani ũyũ ũkorwo wetĩkĩrĩka nĩ inyuĩ. Tiganai na mehia ma kwendia bũrũri mbeca. Tiganai na mehia ma gwĩka maũndũ marĩa monagwo marĩ moru nĩ Jehova. Tigai gwĩka maũndũ marĩa monagwo marĩ moru nĩ Jehova. Wega waku no ũtigane na mehia maku, ũcoke gwĩka maũndũ o ma ũthingu. Na ũtige waganu waku, ũcoke kũiguagĩra athĩni tha. Iguagĩrai athĩni tha. Hihi ũguo nĩguo ũngĩongererwo matukũ ma gũtũũra ũgacĩire. Wakorwo nĩ ũrenda kũgacĩra matukũ-inĩ marĩa ũrĩ wabici, iguĩra athĩni a Ngai tha. Wakorwo nĩ ũrenda kũgacĩra, eheria maithori ma mũthĩni hakuhĩ nawe. Kabarĩrage maithori ma gĩkeno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngai aromũririkana ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai aromũtoranĩria. Nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Mũndũ ũrĩa ũrĩ na matũ ma kũigua nĩ akĩigue. We mũrũ wa maitũ, we mwarĩ wa maitũ, tiga gwĩka maũndũ marĩa monagwo marĩ moru nĩ Jehova wĩ wabici. Tiga. We my brother, we my sister, tigai gwĩka maũndũ marĩa monagwo marĩ moru nĩ Jehova. Na kĩu no nyende gĩkorwo kĩrĩ kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa TikTok mĩtandao-inĩ yakwa yothe. Nĩ harĩ ũrĩa producers marengaga anga ndiũĩ kana nĩ kũriganĩrwo ndiũĩ. Matiĩrĩgĩte kũ post kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Tigai gwĩka maũndũ marĩa monagwo marĩ moru nĩ Jehova. Ndĩrenda kũrĩkia na raini ĩyo ya 27 nĩgetha ĩkĩrwo ĩrĩ kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Tondũ ũcio we mũthamaki witũ, reke ũtaarani ũyũ wakwa wĩtĩkĩrĩke nĩwe. Wega waku, Bwana asifiwe sana, no ũtigane na mehia maku, ũcoke gwĩka o maũndũ ma ũthingu. Na ũtige waganu waku, ũcoke kũiguagĩra athĩni tha, hihi ũguo nĩguo ũngĩongererwo matukũ ma gũtũũra ũgacĩire. Njokere rĩngĩ nĩgetha gĩkĩrĩke wega kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũcio, we mũthamaki witũ, reke ũtaarani ũyũ wakwa wĩtĩkĩrĩke nĩwe. Wega waku no ũtigane na mehia maku, ũcoke gwĩka o maũndũ ma ũthingu, na ũtige waganu waku, ũcoke kũiguagĩra athĩni tha, hihi ũguo nĩguo ũngĩongererwo matukũ ma gũtũũra ũgacĩire. Amen, amen, amen. Kei tũhoe. Ngai wĩ Ngai igũrũ rĩa ngai cia mĩthemba yothe. Nĩ thengio. Nĩ ũrĩ hinya, nĩ ũrĩ ũhoti. Ti itherũ wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ciaku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku. Hitha mũno Mwathani na ũhotanĩre. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahona twacokia ngatho. Na tuge amen, amen, amen. Ndaria kĩrathimo kũrĩ wĩra wa mwĩke wega. Ndĩmũtige moko-inĩ ma mũciri wa Mwangi na mũirĩtu ũgwĩtwo Susan Wainaina makĩracũria imone. Na ũracũrie kĩmone biũ. Mwĩrorere wĩra ũrĩa ũrabatara kũrutwo bũrũri ũyũ. Racũriai imone mwĩrorere wĩra ũrĩa ũrabatara kũrutwo bũrũri ũyũ. Nĩ mahaki mabatiĩ nĩ kũhandwo kana nĩ gũthengio? Tũbatiĩ Kũhakwo tũthurane kana tũbatiĩ gũthurana tũhũ? Tũbatiĩ kũhakwo tuoe kura kana tũbatiĩ kũhakwo tũkĩage kuoya? Tikĩũĩ. Ngai amũrathime. Akorintho wa kerĩ mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke o ta ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo, kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete. Nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake, no wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ũgekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima.